Yes, wemwega mwiroreri wa Murori TV na mwiroreri wa Kuroria TV. Otoro twakorwo tukimwira hau kabere thiko cigano na hituku. Ni twacokereria muthenya wa umuthi. Na otoro munakiona twina ndungata ya Ngai niwe mutungatiri Bishop Kiama wa Kuna Siri Dania Duma. Na ndio cio muthenya wa umuthi andu aingi makoretwo makiandika comment haria na muthenya wa umuthi no tugukwihoya. Aiko nitire kuria mbere gukorwo kirorera channel-ini ici. Witikire ku subscribe na kuhutia notification bell. Oho ngiko wi hau. Na no uko ki advertise. Kindu giothe hari channel-ini ici citu tafadhali. Na bashi tu cia thimu ciri hau screen-ini tuhurire thimu, twananerie tukoragwo guteithia atiriri, gukurengereria aguri aria twina o aria ma channel-ini no nawe tuike wa guteithania hamwe na ithu. Ni ndu cio itikira kunyitanira hamwe na ithuĩ. Riu muthenya wa muthiri ni twacemania na Bishop Kiama na nturenda tukorwo tukiaria tondu niguo tungiandikirwo ni Akurino iganona na andu aingi makauga atiri no mende kumenya atiri culture ya Akurino tondu nimonete kwi maundu makoretwo makiuthio online nenda-ini cia mohoro makauga atiriri ati mburi yathinjwo kuri irio itariagwo ni Akurino. Oho akuri Akurino matekagira gathurari ga thiinie arume na atumia ukaigwa ngamekagira kanyatha na turunga atiri twina Mukurino tukoragwo nake we haria kabati ri no taramu ri na ithu tutikiri Akurino ri na tutikua kiohetwo ngoro ri tuke tukiarie nawe. Riu Bishop bogeithia andu aya. Okay, mwiroreri witu ni twamugeithia inyuothe. Ni njitagwo Bishop Kiama makiheritwo ringi ritagwo Kuna Siri Dania Duma makiheritwo ringi Akurino makinjira ndoririe milioni 10. Otherwise nie ndire na uru nie ngahonoka na ngenda Ngai na nie njuga ndahonokire ndauma nda ya maitu guka thi ni kwirira na ngimenya Ngai na ngimenya uria Ngai endete. Yes. Le Bishop le no ikigwa maundu maria turenda kuhutia ni turenda gukorwo tukimenya atiriri andu haria makuga haha hena andu eri na Mukurino umwe nikio tumuga nyumu titarago muri andu. Mukurino ni mundu ni njuga ndi mundu Mukurino na ndi Mugikuyu Mukurino kana Mugikuyu Mukristiano. Mukire gituma Mukurino eroti mundu ri ni tondu akuha kiremba na kiremba ri no ngora kiremba ni material na wakuwa ngwicia tukirio katutikario kana cio no ndu uria kuri Mukurino ni mundu na giko kiria gikao ni Mukurino no kio gikao ni murebi unyuaga njohi haria eni ugo otire tofauti ya Mukurino na mundu. Yeah. Na mundu tari na kiremba ri no ahikie Mukurino na amuhikia ri kiremba kiu no akirute. Aca Mukurino ri taru nie tani ri gwitu gutire mundu Mukurino na baba ti Mukurino. Nie ni Ngai erire njohe kiremba hari na gitumi giakwa ni kiamuhitwa no ni kuremba kuri kiremba gia kwiyendera. Nie ti kwiyendera ndendeire Ngai niwe wonire njohe kiremba tondu kiremba kiohagwo ni Israeli no ni kuri Akurino maugaga thiini wa Isaia kiremba kia marangi gikoragwo kia umaraya. Nie ni ndiciohaga tondu ti cia umaraya tondu Ngai anjohire kiremba gitune ria ndatu wakuho kiremba no riu ici ingi ni njohaga kuringana ria Ngai areka atia arenda. Njoke ngwire ndungi ni kihoto kia Mukurino mundu uria wakwenda na akoti Mukurino ona akorwo arekira mubuto kana miniskirt muhikie tondu kiga kia mundu kana kiria Ngai aguthurire rubaru rwaku to nginya rukorwo rwina nguo ndaihu tondu ti nguo ndaihu urahikia wahikia ngoro. Eni na tondu Akurino tuigwa ni marotagirwo ri Mukurino no aroterwo mundu tari Mukurino mana aroterwo Mukurino tene mandungiroterwo mundu tari Mukurino. Aca no nginya uroterwo ona akorwo ni kiheti kina mia kina ciana inyanya na we nduri na kana ni ukuroterwo tondu kiramenya kaitiri na muthuri. Okay. Na difference ya Akurino na mekagira kanjo ukona ena kanjo ya yellow. Taru ni ona ndina kanjo guko na timo kana igire. Ukona na kanjo ya green kana ya yellow ri. Ni mari difference na ya tofauti ni tariri ni ta KDF muthigari AP na thigari cia njera. Uguo niguo thamaki wa Ngai ukoragwo hana. Na riri na horo wa riu kiremba nigukoragwo hi na turban kuno na turban ya red white agiro mandiko mangeithini wa Isaia mugaga kiremba gitune gikiragwo ni muthinjiri Ngai ni ko njande huthira ya gukioha ni harite nda gukioha ria ndi murakaru tondu raudi ino ni ngoretwo ndakaritio muno ni mitugo ria andu mareka na mwaganu ndingioha ndi na marakara tondu kia muraika Mikaeli ndurona federation ro ciothe urona guku cici na meaning yacio icio cina raika acio gwiciria iri tugukari ngumutwara thuru federation ciothe na guthie gati Akurino kaigwa atiriri keritu gugicero ni getagwo Miri Nyambura no gakinya handu kuonekana sijiro ri riria uguthi kubatithio ri tani ritwa ria kwaria kibatithio njitagwo Nehemia ni ndabatithio ngitwo Nehemia na ni Nehemia ndari na urimu Tobia na Sanibarati ni mamugiaga erirwo ni Jehova wake ruthingo unyitete ruhiu mwena uyu ungi na guoko kungi kunyitete ki ruthingo na niguo ngwiciria raudi ino ni ndireka
na inyuĩ mwaga kũbatithio rĩtwa rĩrĩa waheirwo tondũ niĩ ndaciarwo rĩ ona itarĩ mũbatithie ndakĩirwo rĩtwa rĩrĩa ndahirwo Jefferson Mwangi na harĩa ndatuire gũthiĩ kũbatithio rĩ rĩtwa no ta rĩrĩa ongereire na mo mandĩko mangĩ moga no nginya ũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho mũtheru aheane rĩtwa rĩrĩa ũgwĩtwo thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtungata no rũna rĩtwa rĩrĩ mwĩtagwo rĩ rĩtikoragwo kĩbandĩ-inĩ rĩtikoragwo kĩbandĩ-inĩ rĩkoragwo rĩ rĩa roho nĩ kũrĩ rĩtwa rĩa roho na kĩbandĩ rĩu ũmenye niĩ ndĩ Mũkenya na ndĩ ũtungata-inĩ wa Ngai ũguo ndĩratũmĩkĩra thigikari cigana na niĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ ndĩ mũtumia wakwa ũrĩa ndahikirie na kanitha nĩ mũhiki wa Kristo ũguo niĩ ndĩhikanĩtie na nĩ hikĩtio nĩ kanitha na nĩkĩonaga ndĩna gĩcũhĩ njĩkĩraga haha na mũthĩ ndinoka nakĩo mũndũ angĩtiga gwĩtwo rĩtwa rĩrĩa mũndũ angĩruta kĩremba rĩ no atige gwĩtwo ũngĩruta kĩremba wa mũrĩtwo nĩ Ngai no ũgũrũke mũndũ nĩ agũrũkaga we mũkũrinũ mũkũrinũ akũrinũ ingĩ manaruta iremba makagũrũka tondũ ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa Ngai na mũkũrinũ na Ngai maragio rwario rũmwe tiga aya marokire gũtũcambũcũrĩra gĩthomo koguo nĩ mahĩtia kũruta kĩremba nĩ mahĩtia kũruta kĩremba nĩ kũrĩ kĩremba kĩa mwĩhĩtwa kiremba kia muhito no kyo kia mugambo na nikuri kiremba gia kwiyendera no ngiruto no thie kirabu nyuna kyo njohi ndunguri ni mundu no kia mugambo gia kwiyendera no kia mugambo ni mukurani na Ngai kiuria at my age tarauga iciri ni no njohe kiremba ingienda no he kiremba ungienda kuringana na mwito uria ungiigua ni uraguciririo ni dini kuri mundu waguciririo ni dini kuringana na undu uria endete kuri mundu waguciririo ni dini ya gikurino ni tondu ni endete kiremba no ni kuri mundu taru ni eti kiremba nyendete nie mundu wa Ngai ona ingiruta kiremba ingikonde muthaka muno gukira ndina kiremba ndiendete kiremba no njikaraga nakio ni tondu wa kuhinyiririo ni Ngai ti mundu na ti dini nie njohete njuga nie ndiohetwo ni dini ya gikurino no riria ndamurago gutuika bishofu kuria korino maumire Eldoret kugira kiremba kiao na ngimera kuwa ikiremba na mukue kanju na ngimera nie kiremba kiria ndoha ni kia Ngai na ndikaruta tondu gitu gutire mukurino nguri atiriri rende ka research uhoro wa kurino ndiracokire ndaigua atiriri akurino ingi wonaga ena ciana 11 kai mutifundithagia uhoro tondu akurino atene ti ariu ni digital kurino atene matiranyua ndaga cia family tondu metikitie ciara uihurie thi kana uciare wihurie kuringana ore metike kurino atene matiranyua family mukurino atene aroi athi gutheco cindano ni mehia ndakona Ngai ona riu kuri onao mukurino atene aroi ameria P2 andakage ihu ni mehia kana thie kironya muire cietagwo koiro ni mehia thaici ni marekirwo thaici ni digital thaici mundu etagwo kururi ona ungecemani na mukurino muiretu ni aragukatia no kaingira boxi na ndukamuciarithio na mungigaturania nake ona angi maraciara ciana matai na kurino kana aigana tuorete maciarite ciana na ti cia kurino ona raigwa ciarite ciana nja ya kihiko na ti muhiko rari kihiko ini akauma na agaciara no horo gathira na ndarutwo kiremba no menye mukurino atene ongehirie toinaga rwimbo rureragwo nyumba ni njite ubuthe ugikaigwa rwimbo ru rwainwo kwi kiremba kirathie umuthi uthi ugeri kuruta mukurino kiremba ni ukuohwo tuli hau hegi uhoro wa dini ri hi dini yanyu ni tikiritie ni twireka kuona video irathi ya nende ni cia ukinyiriria mukurino ndikwenda utira ngimugweta akionania ihuri yake na hori mundurume wake kuragituka ni akimwenjaga na guku kiri ucio ndimuraga ni urimo no cio ni wana no cio ni mundu kubafu ucio ni mundurume kubafu na ndigwitigira kuga guo na ndirumanite tondu private party cia mukaguo uhikagia mutumia waku ekiraga nguo niki kuhitha njaga yake ndwanyita uguo ngicoka twanikira mukaguo ngo kimwenja njuiriri cia Karura Forest ri ucio ni urimo no cio ni wana no cio ti uthingu no cio ni ubuthi tugi uguo wakeri ona ndungiatwanikiire kiria ukimwenja ungiatwanikiire enjaga kungikinya ni urenja mundu na ni urahitha acio ni contact maretha na ni macambekiri maretha wakeri ndwagirirwo ni gutuonia kindu gitagwo ihuria mukaguo tondu ndwatwanikiire giko njoke hau ungiatwanikiire giko tuko ucio muthenya uria wamenyire ni akugia ihu mutwanikire mwenjaga mugika giko kiu no tiga gutwanikira ihuri nyitite ta mundu kubafu macio ni maroho retha magukunyarira na ni ukunyarirwo riu ri mutumia uria mukuru ronire giko kiu ri mutumia mukuru tondu kuria atumia maraingira thini wa social media ri mundu ucio ni kurumwa ararumirwo athuri aria maronire ri ni kugeka maragekire mundu ucio mwana ucio agiciarwo ri aroke vuvu kana oke zuzu kana cheese fresh riri na thini wa dini yanyu ri ni gukoragwo hihi na watho wa andu ta aya ni kuri watho no ri watho ndungihota kufuatwo tondu ithu akurino ni taru ndrona ndina bottom up taumire githomo-ini kiria twari nakio giatuhete kidini ya kurino o mundu akirugama na njira ciake tondu mithingi itu ti imwe
kuri jiguga kuri kanitha wa Korino tathia thibitari thina koragwo ri gwiciria ndagika-ini no ri othe ni marathie thibitari atene nio matarathia thibitari no riu ndagika-ini ni marathie thibitari tondu thirikari ni arutire watho na Mukurino agithoma mandiko mangeituragwo thiini wa Mark 13 twathikagira thirikari ri twathaga thi riu Mukurino tarathie thibitari ri no angagendi kana andu aria nguo ndaihu acio ni matathia thibitari no Akorino ni njo ni mathia thibitari na roso matathia thibitari ri hakinyanite hindi mundu arathi kuheo mwana ri aheagirwo mucii ni kuri tucucu twitaga tumetaga wakunga kuria Mombasa nituo tugakumaheithia ciana ona arwara kuri andu mamahoyagira riu ri tariu kuri umwe witu hau neighbor undu witagwo Karau ni ararwarire ihinda inene agithecwo ni muti akirwara na arwara ihinda inene ndathire thibitari no finally ni arakiumanirie na gukua ni gukiraga guthie thibitari ucio ni witikio na witikio ni uteithagia mundu ungikorwo witikio waku ni ugukinyanĩirie kana ni ukinyanĩirie kirathi kia witikio na witikia ku mundu wanetikia na akahona kuri metikagia na makahona tariu mami witu ni muhitikia muno ndathiaga kanitha ndathiaga thibitari ona kwi hindi twamutwarire thibitari arwarite auma thibitari agite ndawa kioro na agite kandi ciake kioro tondu ni mwitikia no ni wa kanitha wa Furu no etikitie we ndagirwo ni guthie thibitari no na wetikia ndugathie thibitari ri mocarĩ no kaingira na no nginya ugathecwo ndawa icio ciothe na mareganaga niki mareganaga ucio ni witikio iyo ti biblical ukiuga witikio mareganaga niki na uhoro wa ndawa mareganaga naguo ni tondu mareheirwo muhunjia wina urutani muhotomu tondu ndawa kiugo kia Ngai kiuga ni kwari muraika Keba muraika Luka na ni ateithagia andu na ndawa na cindano exactly riu tingire mena ya mirire niki Akorino matariaga mandiko ma Ngai thiini wa maundu ma Lawi 11 na mugakuti mandiko macio thiini wa ma Lawi 11 mandiko macio ri nimo maheanite anga Mukurino anga mundu Muisiraeli ndakanarie nyamu na muoyo wayo niki matumbo mahuri ngoro na kindu gitagwo ini no ngicoka thiini wa mandiko ri ini ni rio riarutagira andu magongona no ngithie nginya thiini wa muro waingi wa ndungata nyingi cikiamurwo ri ini ni rirugagwo rikarutira andu igongona so no age kuria ini no korwo wigitharia tofauti ya kwaga kuria ini utikabokire ini wage gutharia uguo ri Akorino matiriaga mara matiriaga ini matiriaga matumbo na matiriaga mahuri na thakame na ngoro riu Mukurino athinja gutikurugwo mutura gutikurugwo mutura maikagia irima Akorino atene no ari thaici mararia ki digital na mugucoka mugitwetera mburi tugioka kuria riu ri acio ni Akorino atene ndakoya Akorino atene matiriaga kuringana na mandiko ma Ngai maugaga na Isiraeli no Akorino thaa ici nginya ona maramwamiria ni mekuria tondu ni mamenyire thahu ndukoragwo mara-ini kana mahuri-ini kana nda thahu mehia makoragwo thiini wa mundu no okwa kurumirira hihi mandiko ma Biblia-ini ri kuri undu ungimu affect gutiri undu ungimu affect tondu uraga kuria matumbo ri kana age kuria ini ri na ni arathie gutharia ri tofauti yake no cio urarire ini niki tofauti yake ni undu uyu umwe urarire ini cirathire nda kiugo kia Ngai kiugaga kindu kiega ni kiria kingiraga na nda no kiria kiumaga na nda kiu nikio kiu ni tori ongiria uthie kioro ndungimia hario no ngikora maimamitwo haria kiugo kia Ngai kiugaga ungigathie wi Muisiraeli wende kumiona mugunda enja irima uthike kioro kiriku no andu aya ni mararega kuria matumbo na makaga kuria mahuri no utharia ni namba imwe Akorino ri ni makona magongona ta makurenga kiende Akorino makoragwo na magongona ma kurenga kiende kwanja gutiri mundu ubuataga undu ucio wa kurenga kiende ta Mukurino tondu mandiko ma Ngai mugite thiini wa ibuku ria Thama 22 verse 4 mundu mukore hothi ugakoma nake ukamuraciria na ndari hindi atagatuika mutumia waku uguo ri ni makona magongona macio aria moyo unduire tiga aria manyuire roho matongoragia roho handu ha matongorio ni roho tene twikura turia nini ri tweguthio makwari gwa Akorino na ni twathia muno kwirorera kiharo Akorino tondu mokaga guthiuruka kou ukona mundu athiuruka agithiomaga uhoro ucio wa guthioma ukoragwo hana atia na guthioma riria wahonoka ri kana riria wohakire mbari Mukurino ni tofauti na Kristiano yangi tondu riria Mukurino wahonoka he kiheo kihetwo Mukurino gitari andu aya angi Mukurino ni aheagwo kiheo tofauti tondu Mukurino eitanagira mundu witagwo Muisiraeli kana kindu gitagwo Jews Mukurino ihurio na roho mutheru iheo cia roho mutheru ni iheo ithano no ni kuri iheo ithathatu na ni kuri iheo cikinyaga cia iheo kenda Mukurino ni aheagwo kiheo gia guthiomora gia kuruta ngoma yani ni mari iheo Ngai amaheaga nyingi muno no ni atiriri waihurio na roho mutheru ri kiugo kia Ngai kiugaga no nginya warie na ruthiomi rui andu mataroi nigetha magegeare na araika ni
tofauti no ingiro ni muraika Mikaeli ukona mukurino ni anjia guthiururuka ni anjia kugiriria ni anjia kumburania andu uria mekite ihindi maikarite tanga itigata tha ici tondu thiomi ni ciathirire kanitha-ini kundu kuingi no riu muthi uyu ri cirathiomo ni kila mundu tondu uthamaki wa Korino ni wairwo no kiingira makanitha-ini maingi muno ma kiroho kuri dini na ni kuri kanitha cia kiroho no ihoro wa gubatithanio thiini wa Korino ri uthiaga atia kuri akorino mabatithanagia taru ino ni bendera makahingiricithania bendera mundu akahitukira hau kiro no abatithio kuri ubatithio ni maita matatu kwa kuri akorino kuri angi mahuragirwo ndarama kero anga no abatithio na mwaki na roho mutheru no nie ndi mukorino Bishop Kiama ndi mugiko mukorino nie ndindaga andu rui na mai maratherera tondu uguo niguo Jehova erire Nikodema no nginya uciarwo ringi na mai na roho nigetha ugatonyo thamaki-ini wa Ngai wa mbere ubatithanio ni kuri ubatithio andu mabatithanagia na bendera ikahingicithanio gwici cia Korino ta ici kahingicithanio go mundu akahitukira gatagati hau niho ubatithagio no kaheo ritwa ria roho mutheru na ni kuri ubatithio wa kuhurirwo ndarama ukahurirwo ndarama ukerwo anga ni mwabatithio na mwaki maita maigana ikuhurwo ta maita mugwanja ni wabatithio wetwo Miriamu ngaki bas no ni batithagia andu na mai maingi na mai maratherera ti swimming pool rui nigetha mehia mathi no uhoro uyu nduhanikaga kanitha-ini ici ingi wa kurinda na rui uhoro wa kurinda na rui ri Full Gospel Assembly acio ni mabatithanagia na mai maingi na uhoro uyu wa guthioma makiri hindi ya tene ri Akorino mari thiini wa ungai muno na toiguaga hindi mundu athia hoerwo ri kuria Akorino makwiraga ati agakuria kana ni gutwaritwo kundu na wacokio ni mekuo tondu kiugo kia Ngai kiuga atiriri hindi ria waihurio na roho mutheru meruo hindi ria maihuririo na roho mutheru magitika kwaria na ruthiomi rweru aria matarui makigegeara waihurio na roho mutheru mwiri uyu wa mwiri ni wiyagwo ukaingirio kindu gitagwo spiritual roho mutheru na ugathie kundu we mwenyewe ona ungithie ugathie thiini wa kiroho ni kuri thiini wa roho mutheru spiritual thiini taru hindi witoro ri ni kuri na iroto rotaga riria urarota kiroto ri ndukoragwo thiini wa mwiri koragwo thiini wa kindu gitagwo thi ya kiroho thi iyo ya kiroho ri ithiru tari twatwarwo ri ikogo ihana ati thi ya kiroho ri mundu muhonoku kana mundu muihurie na roho mutheru watwarwo ri we ni ucokaga kumera uria wikite atia we wi thiini wa mwiri ndungimiona Niukwenda uhekire bakururia ako ni kondo renda kumenya ri thiini wa thi ya kiroho ri kwi mundu ungimenya rucio rwaku ruhana atia kwi mundu ungigubunjira magongona mundu wa Ngai kwi mundu ungiruma ngoma cia kwanyu cirumike kwi mundu ungikwehereria mathahu maria ukoragwo namo kana mathina maria ukoragwo namo kwi mundu ungikuhoera uhone uma murwaru ndakoragwo thiini wa mwiri akoragwo thiini wa roho hakinya he handu tukorite horo wa riri wa Kanyatha Akorino kuri andu wa mbere ngwire undu umwe na ndiramuririe mithini ciathirire na ngwiciria itigitwo na aria Akorino atene tondu nie ndoi kanitha-ini gwitu kuria twathomaga kundu gitagwo Naikuru haria Kiratina atumia no nginya ungikirire mithi na ndungikirire baika tondu baika cioikaine icio ni nguo cia arume na warume ndungiokire kanitha-ini na wandawia ithuĩ he kanitha twathomaga twaroragwo no nginya ungikirire kinyatha ucio ti roho kuu ni kwenda kwao tondu nie ndi roho wa gwikira kinyatha kana wandawia nie njue mundu rume agirwo ni gwikira boxer tondu wandawia ni ciagithirire nie kinyatha ndiekagira tondu nie kinyatha nie undu wa mbere ndekira kinyatha no ni to iyo ni kwenda no nyita no ni kuria atumia mekiraga mithi wekira ki taru ariu ndungikira ngui na mukunjo tai na mithi no riu kuri matekagira hakinya ni mbete ri nyonaga kuria mwemekagira gakuo keho kahana getagwo gakoka uthingu tondu ucio watho wari watho hindi Kenyatta thanaga ri Korino ni mari na kanyamu kau Akorino atene mekiraga gako gaka mutumia iyo niyo mbete yake na nduri handu ngiathire utari no ngiathire ucogothwo ni mundu ona uthie borithi uthitange ugeni ndi mutumia wene getagwo gakoka uthingu thiini wa mandiko muthuri nake muthuri Mukorino ahumbaga kabuti taru nie ndi kabuti gagi Korino kabuti karia getagwo kamwendia njua cio niwe muthuri no ni tondu wa mahinda uria maratutwara ri thiku ici ni turekera andu mbete nigetha tutige kuona ta tutigitwo na thutha ndironire Mukorino we kuria America rahikirie muthungu na Mukorino kuhikia muthungu it is a kaboom ti uthamaki wa Korino tondu Mukorino ndetikiritie kuhikia mundu riri Mukorino etikiritie kuhikia Mukorino mwenzake for example na ni tondu etigagira kuga ni mutumia uria ndahikirie ngimumenya ni ekiraga mibuto
na ndamuhikirie nĩ gĩtũmi gĩkĩ kĩmwe nĩ gũtinda ngĩthungũkio wait for the Lord na we mũhunjia thiĩ gwake maũndũ marĩa mekagwo nĩ mũndũrũme na mũtumia we nĩ areka no niĩ aranjĩra njeterere Ngai ndingĩkĩmweterera tondũ Paulo augire ũngĩkĩigua ũkĩhĩahĩa hikania no ũngĩkĩigua ũkĩhĩahĩa we mũtumia hika ũguo niĩ ndahingirie kũringana na maandĩko ma Ngai. Ni kabom. Yes. Bishop Kiama, akorino a tene na arĩ uri nĩ ha andũ arĩ morĩire matiganĩte ta thĩ na igũrũ ĩtagwo bottom up new akorino ministry thikũ ici nĩ mararia matumbo thikũ ici nĩ mararia ngoro thikũ ici nĩ maranyua njohi tondũ mekuo thikũ ici nĩ mareka ciĩko nĩ maratharia thikũ ici nĩ arate mũtumia na anyitithanĩtio hiki agathikwo mũtungatĩri na agekĩrwo hiki wa kerĩ wa tene ndũngĩekĩirwo na thikũ ici mareka nginya mahu thikũ ici mararuta mareka karĩ mohiki maigana twĩkĩte mena mahu karĩ igana maginya akorino marutĩte mahu tũkĩmonaga na nĩ mahĩtia no ũkiugire hagũkĩra mũkorino wa tene mũndũ wa Ngai ahikaga egathirange mũkorino wa tene ũngĩamũhikirie ũgĩkũyũ-inĩ wanengeragwo tauro ya hoiti ĩcokie resort nĩkĩ tondũ mũirĩtu ũcio ararĩ gathirange ũguo no nginya harĩ korwo na ndoti cia thaka no Bishop ũkiugire atĩ interview nĩ ĩngĩ tũgwĩkĩte atĩ nĩ wega mũndũ gwĩkaga testing ĩrĩa ũreka rĩ thaa ici reke ngũre mũndũ wa Ngai korwo nĩ ndĩrahikania thaa ici tiga ndahikanirie niĩ ndingĩhikia mũirĩtu okĩanjĩra ndĩ virgin itekĩte testing no nginya njĩke ũgĩka testing ĩyo ningĩ rĩu hatirĩ kĩndũ kĩ hau ũgĩka testing ũkore kũringana ũrĩa mũkũrĩkanĩrie tiguo guoka rĩ nĩakwĩire tene nĩ tene na niĩ rĩ mũndũ wa Ngai rĩ he andũ ndakinyire he mũndũ ndahĩtũkĩte nake ndahĩtũkĩte na Maina na ngĩhĩtũka na Kibe ũguo na tũgĩthiĩ testing rĩ menya niĩ rĩ ndĩ thuru ũhoro gathira mũndũ ũcio nĩ ũkwĩra tungatĩri mũndũ nĩ ndĩmwendete na waranjĩra nĩ thuru hatirĩ ũthingu tũnyitithanie ino hingĩ thiĩ na mbere nake Kibe na Maina marĩ kĩmenyeka atĩ batirarĩ gathira Kibe na Maina rĩ reke ngũre ũndũ ũmwe Kibe na Maina atĩ mekũmenyeka atĩ matirarĩ gathirange nĩ akwĩra atĩ ndĩrahĩtũkĩte na Kibe na Maina mũndũ mũka wothe nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenyeka na gathirange tondũ gũtirĩ handũ mũndũrũme ona ũngĩthiĩ gũkoma na mũndũ mũka gathirange we ũburindaga mũndũ mũka nĩwe ũburindaga Jeff aroria atiriri Kibe na Maina mũirĩtu akũmenyeka atĩa mwĩtwo kũmenya atĩa Kibe na Maina nĩ gathira kana arũme matiaroragwo hatirĩ arũme maroragwo kwaroragwo mũndũ mũirĩtu no nĩ mahĩtia mũndũrũme gũkorwo hihi atarĩ gathirange na mũirĩtu nĩ gathirange rĩu rĩ kũringanaga na wĩtĩkio tondũ ũngĩkorwo kĩgongona-inĩ rĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũhikania mũrĩ athingu maandĩko thĩinĩ wa thimo maugaga mũirĩtu ũrĩa wakomire nake ũirĩtu-inĩ waku kana mwanake ũrĩa wakomire nake wanake-inĩ ũirĩtu-inĩ waku ũcio nĩwe Ngai oĩ nĩ mũkaguo tiga maandĩko ma Ngai marokire New Testament nĩ ngamũrekera mehia nĩ marekagĩrwo rĩhia rĩhagio nĩ gũcokerwo akristo nĩ magũndũ kũrĩa ngũrwe niĩ kwanja wa mbere niĩ mũthige ndirĩaga ngũrwe niĩ ndirĩaga na tikwenda no kũmĩmena ũguo no akristiano thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi 11 mũkristiano agĩrĩirwo nĩ kũrĩa kĩndũ gĩothe gĩa tukuma hũngũ no thikũ cia kũrinũ manũraga nginya ngũrwe no ngũrwe kĩbibilia-inĩ nĩ yarĩ nume ngũrwe rĩ wa mbere nĩ ĩcokagia ithagumia no tija tukuma hũngũ ngũrwe yarumirwo nĩkĩ nĩ tondũ andũ arĩa ngoma iria ciaingatirwo ciaingĩrire ngũrwe-inĩ hau nĩho mũkũrinũ ameneire ngũrwe na mũkristiano akĩmena ngũrwe andũ arĩa tũrĩaga ngũrwe rĩu ngoma iria twĩna ciratũgia gũkũ niĩ ndinauga ngoma nĩ cia ngũrwe ndauga niĩ on personal niĩ hakwa korwo nĩ ĩrĩagwo niĩ wa mbere ngũrĩ ũndũ ũmwe niĩ ona ngoro nĩ ndĩaga tondũ niĩ wĩtĩkio wakwa ndũrĩ nyama-inĩ niĩ ona ingĩkora handũ ĩratinangio nĩ ngũrĩa no nĩ tũrĩe kwĩna igongona fulani ũguo na matumbo na ingĩkora handũ mararĩo niĩ ndingĩthĩnja mbũri nde matumbo ũguo ngũrwe mũkristiano ũrarĩa ngũrwe ndũhĩtĩtie tondũ ngũrwe nĩ ĩcokagia ithagumia ũguo wĩtĩkio waku ndũrĩ ngũrwe-inĩ na irio citũ citirĩ ngũrwe-inĩ ta rĩu rĩ maandĩko macio ngĩthoma rĩ ũngĩra mũkristiano arĩa ngiria rĩ ndangĩtĩkĩra no ngiria nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũrĩa thĩinĩ wa maandĩko ngiria thĩinĩ wa maandĩko thiĩ thome maũndũ ma Lawi 11 ũthome indo iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩo na iria itagĩrĩirwo nĩ kũrĩo Bishop nĩ wendete kũhũthĩra kiugo kana ũhoro wa Alawi hĩndĩ yothe twoka handũ ikarathi tondũ niĩ ndĩ mũrawi mũrawi nĩ mũthĩnjĩri Ngai na niĩ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai na nĩkĩo igua ngĩra andũ waigua nĩ waritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre wathungũka kũrĩa wathungũka ũgatũbunja mathabahu Ngai akũririkane wakerĩ njoke ngũrĩ ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai ta rĩu kĩndũ gĩothe gĩthahu ngũrĩ ũndũ ũmwe ta rĩu ithuĩ gwitũ nĩ tũrĩ baba nĩ Waburu mami witũ nĩ Waburu kũrĩ na andũ matukanĩte ma kanitha nginya twĩna andũ a kanitha wa nguo ndaihu arĩa matanyuaga ndawa cia bamĩrĩ maciaraga makaihũria thĩ ngũrĩ ũndũ ũmwe thahu to kwaga kũrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩmũgiro nginya thahu nĩ kuoya
kindu kana ugathi kuhutia kiimba gia kindu o giothe nginya no ngithoma mandiko macio makurite tukanahutie kiimba kinya kia mburi we mwenyewe wi murawi no ni hakwa ni ndingikora baba akuite haria njage kumuhutia ati to nigetha ndikanyitwo ni thahu ni ngumiria thiku icio mugwanja njoke nyumba-ini ya Ngai koguo atungatiri matihati kubati kuvutania na we mundu wi mwamure ndwagiriire na ndirakuria maundu marawi no maugite ndukanethahie na kiimba kia mamu wanyu kana gia thoguo no haria tukinyite tutikubuata mandiko maria muno tondu mamu wanyu ndegukua haria wage kumuoya no turona ciimba igitwarwo kanitha-ini basi riu hau niho turi na Ngai wa murathime ni kuhutia kiugo kiu Bishop ngwiciria kaira ruthire na mbere na topic iyo ri tukimirugamiria hau tumehutie next time nä tå ngä ahutia horo wä giä cimba gå twarwo kanitha-inä tondå å ndå å yå nä å ndå wä magigi må no tå tarä u tå ronire ndiå kana nä popu å rahurå kire popu å rä a kå rä a gwä tagwo atä a gå kä rä a he popu å rahurå kire na atwarirwo kanitha-inä mandä ma å rä a ti wagä thå rai å rä a wakå rä a gwä tagwo atä a kå rä a kwa Roma Vatikani kwä må ndå å rahurå kire ndiå kana nä baba wa gatatå kana wa kana ngano wa mä rongo kä å ndå wa mbere kä imba gä tiagä rwo nä gå twarwo kanitha-inä na andu munjigue kiimba gitiagirwo ni gutwara kanitha-ini kiugo kia Ngai kiuga riria thiini wa ibuku ria Mark 13 riria mukona kiria githahugia toro haria hatheru muhoi Ngai arugame kenguria kiuria na muthikiria ni aguthikiriria wa PC ni mutwaraga kiimba kanitha-ini kanitha ndirahura mwagite gwaka mocarĩ niki kanitha-ini ya tungatiri muigage cimba kanitha-ini mukaruta kiimba mukarehe kanitha-ini gutire kiimba kiagirwo ni gutwarwo kanitha-ini ngurio ndungi ndimateithio ndungi niki gitumaga atungatiri tugithi guthika mu Kristiano atungati nio matongoragia kiimba no tio matongoragio ni kiimba tondu ni kindu githahu gitikana tonya haria hathe uguo kiimba gitutongoria ithu twagirwo ni gutongorio niki agikoni wabatara kuhe gitio tutikanaherwo kanitha-ini hei gitio giakwa riria ndi muoyo no gutire kiimba kiagirwo ni gutwarwo kanitha-ini na gutire mandiko ma Ngai maugite kiimba gitwarwo kanitha-ini ona Jesu mwenyewe akua ndatwarirwo kanitha-ini atwarirwo mbirira-ini Lazaro akua ndatwarirwo kanitha-ini atwarirwo mbirira-ini ni tuonio ni mandiko na matuthomere mundu kuigwo ni aturwo ni kiugo giki muno mundu atwarirwo kanitha-ini Bishop turi hau ri ha kuingiria kana kiimba gutwara kanitha-ini kanitha-ini haria hatheru ni haria mbere kana nginya gukwa andu kanitha-ini haria hatheru ni haria mbere ona guku kungi andu tathikiriria hetagwo haria mbere hetagwo hatheru atheru haria mundu wa tene aingiraga ohetwo njingiri maguru nigetha mathi maraniria na Ngai mahitania ungirora idi huthire idi kigongona ni kiirigagwo ndu na kiirigagwo hau ni hatheru atheru na haria he andu haigagwo ndibei handu he gatiro ikaigwo hau mutungati no nginya ambe athia hoe muno nigetha ndibei irekererio ni Ngai kuringana uria magitikitie no ni hari hetagwo hatheru atheru haria mundu ohagwo nyororo maguru nigetha mwathi mwaria na Ngai mwahitithania agikonio kwihitie wakwira hau matikuingira no gukugucia megwika atia umuthi uyu gutire kiimba gitiagirwo ni gutwarwo kigongona-ini tondu kiimba kiareho kiigagwo ha uruta-ini haha thi tingatumuhe gitio kia mwisho mundu rabatara gukuhe gitio either ni maituguo kana ni sister ni akuhe gitio riu wi muoyo no wakua matikana kuhe gitio kiu gitio hererwo mbirira-ini kana utwarwo kiwanja-ini gwanyu hema yambwo uthikirwo hau tire kiimba kiagirwo ni gutwarwo kanitha-ini no haha kiigagwo ri kiigagwo haha hatari hatheru guku kungi ri nguria kiuria kimwe ri iria ni altar hatheru atheru guku kungi ni kwamure ni kigongona kia Ngai koguo ni mahitia gutwara kiimba kanitha-ini ni mahitia no ngikarora nginya akurino aitu tire mukurino twara kiimba kanitha-ini kuna no ngigathi mathiko koria akurino mokete ti ingi maikagia tiri tondu moyo waikia tiri no wathaha no nie ni njikagia tondu ni ngabatara guthikwo Bishop tuli hau ha kiimba na kana horo wa nginya wa guikia tiri ri ni njira kwaranĩria na mundu umwe na akinjira ati family yao kana hihi andu maciaritwo nao ri ni merega guitiriria thakame kiria kaburi iguru niki gitumaga maundu macio makoma okay ungikona mundu uraruta igongona ria guitiriria thakame kaburi iguru ni mari covenant na ngoma iria cioragire mundu uyu tondu ikuo iria turakua andu aingi ti cia Ngai ni cia kwendio kwa devotion cia accident no endirio kwa Illuminati no oragwo no arutiri igongona ria kuninwo no arutitwo sacrifice uguo niguo guthiaga uguo ngoma iria ni cia kwirita mundu uria ona angigakua o mwaka kana mweri umwe thinjaga mburi ugathi ugaitiriria thakame kaburi iguru no uguo niguo guturite kuthinjira ngoma ikomete ta uria Saul okiririe ngomi ndimwiraga Saul ni okiririe ngomi agithi gukiria Samuel akuite Samuel akimwira ni tondu wa kunjukiria rucio mathata maya ugakorwo uturanirwo na ngomi ciriku ni kuri maroho ungirora tandu wa Nigeria ni kuri maroho marongoragia
mambĩrĩra-inĩ maroho mambĩrĩra-inĩ ti maroho mega ko ndoirwo guthinjira ngomi ndwagĩrĩirwo nĩ gũthĩnjĩra ngomi wathĩnjĩra ngomi ciĩke atĩa aufai tondũ macio nĩ magongona ũrarongoria na no nginya mũndũ ũyũ ũkuĩte nĩ wĩkĩre igĩake ũguo magongona marĩa ũraruta we wĩ muoyo nĩ mũranyitanĩra na ngomi iria ciakomire thĩinĩ wa maroho mao maandĩko mũthũri ugaga mũgĩkũthũngũ ugaga you can kill a body but you cannot kill spirit ũguo spirit icio ciĩ muoyo nĩ maroho mao ũrakũria mathi makanyariria andũ arĩa angĩ na nĩkĩo andũ arĩa marakua ikuũ ti cia kawaida nĩkĩo tũramera ona mwanake nĩ akua tiga kuga nĩ Ngai waheanire nĩ wacokera no maandĩko ma Ngai mugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokereria maathani thĩinĩ wa gũcokereria maathani mũndũ wa Ngai wamũrĩtwo nĩ Ngai kana mũndũ wa Ngai ũrĩa ũhetwo muoyo nĩ Ngai agĩrĩirwo nĩ gũkua ena mĩaka 70 na ongererwo bacici aya angĩ marakua mena mĩaka ĩno ĩngĩ icio ti premature death yes Bishop ngũciria ndũgũcokereria mũthenya ũngĩ tũkorwo tũkĩandandũra mũno ĩgiĩ horo wa gũtwara kĩimba kanitha-inĩ gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo kĩimba kanitha-inĩ horo wa gũitĩrĩria thakame thĩinĩ wa mbĩrĩra nĩ ũndũ wa mafans yaku arĩa makwendete especially arĩa marĩ mabũrũri ma nanja rĩ korwo ũkĩmarĩria niĩ nĩ ngũmarĩria ndĩmere atĩrĩrĩ ũngĩgakinya kwanyu wone kwĩna magongona ta macio mararutwo rĩ eherera magongona marĩkũ kũrĩ andũ mararaga makĩrota na cũcũ wakuire tene guka wakuire tene macio nĩ maroho marĩa mathiaga gũkĩrio mbĩrĩra-inĩ ũmũthĩ mũndũ wĩtagwo kururia ri umuthi ungiro igura ngata thaa thita cio tuko twikia kaburi kundu ngitwikia niki tondu maroho macio makoragwo me muoyo ni urona maundu tarweka atia we urathi guthinjira ngomi wathi guthinjira niki na nikorwo na andu ingi mathi Saudi Arabia magakua angi mathi America kona mundu ni agiire na maroho ni unikangire maguru ni arwarire ni tondu athire na maroho makwa ni ukona ungianga baba warakwire Saudi Arabia ni oka kuigirira kaburi mahua maki wathi kuriukia maroho maria niki ndutigane na koguo kaigirirwo uguo kire ingienda kumariria mundu ni amenye uthingu ria wi wa ma na amenye uma na nethomere maandiko na ndimere no retreat no surrender kigo kia Ngai no nginya tukihunjia Ngai arenda no retreat no surrender kuma kwa Bishop yes ndio retreat no surrender na mamenye kuna siri ndani ya Duma namba yako ya thimu ni 0717 561 415 yeah Reke gatho cia mwanya muno na kuma kwa Murori TV tumana mundu gwitwo Jefasi na kuma kwa Kururia njitagwo Jojo wa Kamau na twakirwo no retreat no surrender na andu aria maraturwo muno ni Bishop ri ndimere undu umwe ni kwaria mari nie ndire mwitio mundu guturwo ni nie kwaria mari mbeca ni ithiraga no kigo kia Ngai gitithiraga uguo wagi utonga ri na wahuna ri giko ni augire wahuna humbira nda tiga gutwithunurira uguo ciaku ni ciaku no utige gutwitira na social media ti ya mundu iraheanirwo ni Ngai akiendaga no ti mundu urarutira social media God bless you Wirori tukuthi na mbeto kireha tabarira ta ici koguo aikorwo ndukira subscribe tikira ukorwo subscribe na ikorwo wina hihi wira ungenda kurihe thiini wa channel citu Murori TV Kururia TV no twaririe kwetukira namba ino ya thimu ikiri hau tugukorwo tukiuka guko kwa Bishop Kiama twaniririe maundu maingi megie ugikuyu megie Biblia na megie micii uria tugukorwo tugiikara kuma kwa Kururia ni njitagwo Jojo wa Kamau na kuma kwa Murori twina Jefasi bye bye until next time amen